Nĩ hĩndĩ ya kũheana mbeca kũrĩ ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ, tabarĩra ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa NGAF, Uwezo na YEF, kũrĩa Profesa Kombia augĩte gĩthomo kĩa mathukuru nĩ kĩhotometie muoroto wa bũrũri. Lakini kuna wengine nyumbani na wanakaa nyumbani wakinungunika serikali wasaidii. Lakini serikali yani kwa nyumba ya mtu kumwambia kuja chukua loni. Hata Bible inasema lazima utoke uende utafute. You must knock for the door to be opened. Oho Kombia nĩ orĩtie atumia kũnyita itemi ũthondeki wa indo cia mĩako na ũthii wa na mbere. Wacha tusisukie vocational training, tufikirie masomo tu ni kuenda university. Tumeona watu wanaenda university na wanarudi nyumbani. Lakini wale wanaenda hii polytechnic siku hizi, mtu anakuwa na course, anaweza kuitumia ajiajiri wewe mwenyewe au aajiriwe na mtu mwingine. Nake mũmbunge wa Njoro Charity Chepkwony nĩ orĩtie aciari maumirie ciana iria irĩ na mawathe nĩguo gũtigĩrĩra matinorĩrwo nĩ mĩeke ĩrĩa thirikari ĩrutĩte. Msije mkaficha watoto wetu wakose nafasi ya kupata haki kwa hizi pesa za serikali. Mathomo maya ma kothi cia moko nĩ megũkorwo na kĩguni kĩnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Wangari wa Mwangi.